Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ, mĩarahũko ĩno na mĩaraho ĩno, hwaĩ-inĩ na ũtukũ ũyũ, kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ, na ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra na gũcagũra gũtwĩrorera wĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ ũgwĩtwo Mary Wanjiru arĩ kũrĩa Spain, nĩ ũmwe wa eroreri aitũ megatũ mũno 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 all the way kuma kũrĩa mwena wa Spain. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno ũrũgamĩrĩre timu yothe itũ ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Spain. Alice arĩ kũrĩa mwena wa Sweden arũgamĩrĩre andũ a kũrĩa Sweden. Mũndũ ũgwĩtwo Karen Ng'ang'e kũrĩa mwena wa Switzerland arũgamĩrĩre andũ a kũrĩa Switzerland. Mũndũ ũgwĩtwo Wambui mena mũndũ ũgwĩtwo Catherine marũgamĩrĩre timu yothe ya kũrĩa mwena wa Germany na arĩa angĩ othe matwĩroragĩra mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV. Rĩu kĩ subscribe tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthagathagĩire gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ mwaka ũyũ wa 2025 na tũtingĩenda ũ miss gaturumo kaguo. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũ subscribe nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ he maũndũ maingĩ mũno megũkorwo marĩ kĩguni thĩinĩ wa tabarĩra citũ mwaka ũyũ wa 2025. Ũmũthĩ twĩna Apostle Jane, but before ndĩmũ introduce ĩte nĩgetha twĩre maũndũ marĩa tũtagathagĩire mwana kana mũthenya wa ũmũthĩ, nyambe ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ sponsors, na sponsor mbere arĩa makoragwo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center. Na Express Terrazzo Center twamĩrehire nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũraka, nĩ twakũranire na tũkĩmenya atĩ andũ aingĩ nĩ maraka na mĩako yothe nĩ ĩbataraga gwĩkĩrwo terrazzo na nĩ ĩbataraga gwĩkĩrwo indo ta granite na indo iria ingĩ ciothe. Rĩu tũgĩkora Express Terrazzo Center nĩ arata aitũ na no wega makĩhotage gwĩkĩrĩra customer aitũ na fans aitũ terrazzo. Na tũgĩcoka tũgĩthuthuria tũgĩkora nĩ andũ ehokeku na nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũkĩenda kũrutithania wĩra nao nĩgetha makorwo magĩ serve customer aitũ haha. Express Terrazzo Center mekĩraga terrazzo thĩinĩ wa makanitha, mĩako-inĩ ta mathibitarĩ, mabengi, iganda, macukuru, petrol station, apartments, arĩa maraka flat roof, mĩako yothe nginya macukuru nĩ mekĩraga terrazzo thĩinĩ wa floors, thĩinĩ wa stairs, baranda, corridor, washing kana kũrĩa car wash area, parking area, kũu guothe nĩ gwĩkĩragwo terrazzo na ũcio nĩguo wĩra wao. Nĩ ngwenda warie na Express Terrazzo Center angĩkorwo wĩna mwako na nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Inyuĩ mũraka ma apartments na flats no mũrie na Express Terrazzo Center and I believe na kana ndĩ sure atĩ nĩ megũkũhe discount ĩrĩa yagĩrĩire. Na of course nĩ ngũkĩenda woe namba ĩno 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008 008. Ningĩ andũ megwĩtwo Express Terrazzo makĩrĩ harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis, na ũngĩthiĩ harĩa Karũgũrũ hena thibitarĩ wĩtagwo RFH, 2 or 300 meters kuma hau nĩ ũkuona nduka nene ya Express Terrazzo Center. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Kũrĩa mwena wa Gĩtengera nĩ tũrarugũririe Eliezeri Gardens Kitengela, na Gĩtengera ĩkũrĩte. By the way, I can no ngũtarĩre university inyanya ithano njake kuma Gĩtengera gũthiĩ Kajiado, ithano iria irĩ gatagatĩ ga Gĩtengera na Kajiado, and that's a small distance. So you can imagine kũu nĩkuo ndĩragũtwara, ndagĩka 15 kuma CBD ya Gĩtengera, actually less than 15 minutes, kilomita 4 kuma highway ya Kitengela na Manga Highway, niho Eliezeri Gardens ĩhandĩte, ĩgacoka ĩkahakana na rũgiri rwa Tangaza University. It's that prime. Tũramĩendia 1.3 million, na ĩyo nĩ bei ya cash ũrĩhe na mĩeri 3, kana 1.4 million ũrĩhe na installment ya mĩeri 8. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũraheirwo ofa njega mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Alfred, nĩguo marakũngũagĩra birthday na mũtumia wake. They share the same day, same month ya birthday, na araheria ciringi 50,000 gĩta kĩheo kĩrĩa mekũheana. Na rĩu koguo mũndũ wa cash ekũrĩha 1,250,000, na kwa installment 1,350,000, ũrehererio 50,000. Deposit nĩ 200,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 8. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra, ũkũhũra thimũ 0798 008 008 kana ũni inbox nĩgetha ngũikĩrie mabu, maũndũ macio makorwo me mega. Ngagũikĩria mabu, we ũcagũre na wambĩrĩrie gathabarĩ kahũthũ ka kũrĩa Eliezeri Gardens. Plot nĩ cia 50 by 100, na nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ wa ritaya, nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩgaĩra ciana ciaku. Haha nĩ hega we ũreciria gwaka kamũciĩ ka naihenya, kũndũ kũhoreru gũtarĩ na inegene. Aria nani 0798 008 008. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha Apostle Jane Kamau, yarĩkĩte gũkinya gũkũ studio, tũtimwĩrĩga na nĩ njũĩ ena ũndũ arenda gũtwĩra. Thengio mũno barũthi. Yes. Nĩ tondũ wa gũkĩnĩkaribisha gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene. Nĩguo. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa tũhete na ngakora mwĩ thayũ. Mũthikĩrĩria wakwa na ithuĩ na mwĩroreri twĩ thayũ na Ngai nĩ amenyereire, na nĩ ngũkũgeithia mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ njũĩ nĩ ngirĩte na ndikirĩte na ũru, kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga barũthi. Mahinda marĩa ciana cia Isiraeli ciumaga Misiri, kwĩ hĩndĩ amakirire gĩtĩna atekũmarĩria na atekuga ũndũ, no Musa nĩ amenyaga Ngai arĩ ho no nĩ akirĩte. Ũguo Ngai ekuo no nĩ ambĩte gũkira, no rĩu aria no nginya tũkaria nĩ tondũ nĩ akĩarĩtie. Tondũ o ta ũrĩa njugaga, nĩ twendaga kwaria maũndũ marĩa moimĩte kanua-inĩ ka Ngai, nĩ tondũ ingĩaria maũndũ matoimĩte kwĩ Ngai, njuge nĩ Ngai na ti Ngai, niĩ nĩ ingĩkaga muoyo. Na ndahonokire nĩgetha ngona muoyo. Na wĩra ũyũ Ngai atũheaga nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ rĩngĩ, tondũ ũngĩrora Musa ndarĩ na thĩna, no andũ arĩa ahetwo nĩ matũmire ndagakinye. Ũguo nĩ ngoragwo ndĩ very careful, nĩ tondũ kĩĩranĩro gitũ na Ngai kĩarĩ ngatũra kũrĩa bũrũri ũrĩa mwega, na niĩ no nginya ngorwo ndĩ very careful na maũndũ marĩa ndĩreka na maũndũ marĩa ndĩraria, ndikanakĩage muoyo ũcio. Ũguo reke tũhoe nĩgetha tũkĩhe andũ ũhoro ũrĩa Ngai witũ akĩarĩtie. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia. Mwaka ũyũ mwerũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega. Twakũhoire mũthamaki na nĩ ũtuĩkĩte wa kũũkinyanĩria. Rĩu mũthamaki Ngai wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kinya rĩu nduĩke wa gũkinyia ndũmĩrĩri ciaku o ta ũrĩa we wendete na ta ũrĩa wĩkaga. Mũthamaki, ndagũthaitha, mũthamaki mwega, ngĩtua kwaria, reke njarie ũrĩa we ũngĩenda na ũrĩa we ugĩte, no ndikarie maũndũ marĩa ingĩciria kana maũndũ marĩa matoimanĩte na kũrĩ we Ngai. Mwathani, nake athikĩrĩria na erori aitũ, Mwathani, twamahoera wothe ũkũigua kiugo gĩaku Ngai na ahingie na arũmĩrĩre, Mwathani, ũmũririkane na ndũgatuĩke wa kũreka kũgĩe na ihũra. Ngai Ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambaria. Tũkĩambarĩria kiugo gĩkĩ, reke ũtwarane na ithuĩ mwambĩrĩrio na gatagatĩ na mũico nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na Roho na Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Rĩu nĩ ngũcokia ngatho, nguga nĩ ngũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũririkana. Wa mbere, rĩrĩa tũkoretwo kana rĩrĩa njĩrĩga gũkũ kana rĩrĩa ngoretwo ngĩũka, nĩ ngoretwo ngĩra andũ tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, na mwaka ũgĩthira o tũkĩhoyaga, o ngĩraga atumia tumĩre tũhoe. Na so far tũtingiuga tũtionete mwathani, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ, no Ngai witũ na ũndũ wa mahoya agakorwo arũgamĩtie maũru marĩa mothe mangĩkorwo merekeire bũrũri witũ. Kũrĩ na andũ aingĩ marũgamĩte mwanya-inĩ na magakorwo makĩhoya Ngai. Ũguo nĩ ndĩraigua ngĩkenera Ngai rĩrĩa ndĩrona andũ makiumĩra makahoya mwathani, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte maratuĩka a kũigua na makaũhingia. Ũguo nĩ ngũgoca na ngenere Ngai na ũndũ wa ũhoro ũcio. Na wa mbere nĩ ngũkĩra andũ, nĩ wega rĩrĩa twaigua ciugo cia mwathani, kana rĩrĩa twaigua ndũmĩrĩri tũgatiga kũmĩkua na itherũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuĩte ndũmĩrĩri cia Ngai na itherũ, na rĩrĩa ũhoro ũcio watuĩka wa gũkinyanĩra, ũgakora rĩu andũ nĩguo rĩu marateng'era makĩũria tũgwĩka atĩa. Ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, na Ngai nĩ akoretwo akĩaria ona ũhoro wa mabũrũri mangĩ tiga rĩu bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ rĩrĩa Ngai atwĩta, atwĩtaga atũhe maũndũ mothe marĩa angĩenda makinyio, na gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩtũma mũndũ. Nĩ ngũririkana mahinda marĩa twarĩ haha, Ĩndĩ Ngai aaririe bũrũri wa andũ arĩa me kũrĩa Amerika na akiuga meharĩrie tondũ nĩ ndonete andũ aingĩ matuĩkĩte tarĩ refugee in that country na ngĩona andũ mambĩtie gwĩkĩrwo nga gwĩkĩrwo ndege makĩingatagwo meheretio itũra bũrũri ũcio na ndũmĩrĩri ĩyo Ngai nĩ okire na akĩaria haha na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩũka. Ngoro yakwa nĩ ĩiguĩte mũcayo nĩ tondũ nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ihinda rĩega tũngĩrũgama nĩgetha tũhoe, nĩ tondũ kiugo nĩ kĩraria mahinda marĩa mũthamaki Firaũni ararotire kĩroto, nĩ aratuĩkire wa gũtaũrĩrwo nĩ Jusufu, na Jusufu rĩrĩa arathire nĩ aratuĩkire wa kwĩra mũthamaki ũrĩa megwĩka. Aramwĩrire nĩ mekũiga irio nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩyo yonekanaga ya mĩaka mũgwanja, na rĩrĩa maraigire irio gũtinatuĩka gwa kũhũtwo bũrũri wa Misiri. Na ithuĩ Ngai witũ nĩ aratwarĩria na nĩ araiga ũrĩa tũngĩka. Nĩ tũrabatara kũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha tũgĩe na gũthaitha Ngai na ũndũ wa maũndũ marĩa makĩkoretwo makĩonekana, nĩ tondũ nĩ maũndũ tu makĩrĩ na ruo maronekana megũthiĩ na mbere gwĩkĩka, no nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe suluhisho, nĩ tondũ Kwĩ maũndũ Ngai arekagĩrĩria already atuĩte judgement matarĩ ma kũhoerwo ma gwĩkĩrwo ma kuoerwo ikinya, na nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhoerwo. Na nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa tũngĩthaitha na tũthaithe Mwathani, maũndũ mau nĩ mekwagĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ũcio ngwendaga kũ highlight, ũndũ ũrĩa ngwendaga kwaria, nĩ ndĩrenda kwaria igũrũ rĩ bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa tũrĩ. Nĩ gũkoretwo na tension nene mũno. Na tension ĩrĩa ĩraiguĩkana, nĩ tũhoete Ngai na no tũrathiĩ na kũmũhoya tũtigũkua ngoro, nĩ tondũ araiga atĩ rĩrĩa tũkamũhoya twĩna ngoro ĩmwe na wĩtĩkio ũmwe atĩ nĩ agatuĩka wa gũka na nĩ egwĩka. Thĩiniĩ wa bũrũri wa Kenya bado nĩ kũronekana kũrĩ na njũragano, Na ndĩraria ũguo nĩ tondũ ndĩraria ũrĩa Roho wa Ngai akoretwo akĩndeithia. Nĩ kũronekana andũ anini makoretwo makĩgerwo ngero. Nĩ tondũ nĩ ndĩronaga ciana ikuĩte, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ngoretwo ngĩmĩheana na njĩra nene mũno. Na rĩu rekei ndĩmwĩre atumia na andũ othe a bũrũri wa Kenya, rekei tũtigage gũteng'era rĩrĩa gwatuka. Rekei twĩtĩkagĩre gũthiĩ na mbere gũtĩĩa na kũigua ũrĩa Ngai witũ aroiga. Tũrũgame tũhoe ona muona ta kũhorerete. Rekei ndĩmwĩre kwĩna maũndũ mangĩ megũtuthũka na nĩ gũgũkorwo na ndeng'eranio nene mũno. Nĩ kwĩna tension na mũno tension ĩyo nĩ ĩroneka thĩinĩ wa bũrũri wa Mount Kenya na Ngai witũ nĩwe warĩtie na nĩ ndĩraria ũhoro ũcio itegwĩtigĩra. Nĩ tondũ rĩrĩa watũmwo nĩ Ngai akwĩraga warie ũrĩa akwĩrĩte uge. Na ũndũ ũyũ niĩ Ngai ndananjĩra na ndanjĩrire ngire. Anjĩrire nĩgetha njũke ndĩmwĩre tũrũgame tũrĩrĩre Ngai nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nowe ũgũtũteithia. Ngai witũ nowe ũgũtũteithia andũ a Ngai. Na nĩkĩo kĩratũma tũgacokera andũ a Ngai magakorwo makĩarĩrio. Tũrũgame na tũtuĩke a kũhoya. Mũririkane Ngai nĩ aririe na akiuga, twaga kũrũgama andũ a Ngai, atumia mwaga kũrũgama tũrĩre nĩ ũndũ wa ciana citũ, kĩrĩro kĩrĩa kĩaiguĩkanire Misiri nĩ gĩkũiguĩkana. No nĩ ndĩrahoya Ngai etĩkĩre tu kũmwarĩria nĩgetha tũhoe itu rĩraiguĩkana rĩa ũru, nĩ tondũ kwĩna tension na kwĩna itu rĩa ũru rĩraiguĩkana, na nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha. Ciana citũ ikahonokio nĩ Ngai, na ciana citũ nĩ ikũhonokio nĩ Ngai. Ngai witũ arotũiguĩra tha na atũhorererie itu rĩu rĩa ũru rĩtuĩkĩte rĩcuhĩte. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwaria, mahinda marĩa ndakoretwo ngĩheana ndũmĩrĩri na ngĩhoya Ngai twĩ kũrĩa Rũirũ, Ngai nĩ aririe na akiuga itũra rĩu rĩthaithĩrwo Ngai mũno, nĩ tondũ nĩ kuonekanaga nĩ kũgũka andũ na enyenji a itũra rĩu nĩ mũgũtindĩkwo na nĩ mũgũtigwo mwendetie matũra manyu na mũtigare ũguo na mũtigwo mũtarĩ kũrĩa mũrĩ. Nĩ ndĩronete na nĩ ndĩronire mbara yarahũkĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Rũirũ. Rũirũ, andũ arĩa mũikaraga Rũirũ na all surroundings, nĩ ihinda rĩanyu rĩa kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ itũra rĩu nĩ kũronekana kwĩna mbara na ndeng'eranio ya anake, na nĩ kũrĩ na biacara cikũgũithio kũu, ingĩ nĩ igũcinwo na kũngĩ nĩ gũkũiywo thĩinĩ wa itũra rĩa Rũirũ, na taũni ya Rũirũ nĩ ĩgũthira andũ mwaga gũkĩra andũ arĩa mwĩ kuo. Ndoka kũmwĩra andũ arĩa mwĩ itũra rĩa Rũirũ mũcokanĩrĩre mũthaithe Ngai na ũndũ wa itũra rĩu, nĩ tondũ nĩ kũronekana gũgĩteng'eranio na nĩ gũkũgĩa na njũragano nene mũno ya wenyewe kwa wenyewe, mũkanĩrĩire mũkĩrũa, gũgĩtunyanwo mĩgũnda, gũgĩtunyanwo mburoti, nĩ tondũ Rũirũ nĩ kũraiguĩkana kwĩna center na kwĩna ũtonga mũnene, na nĩ gũgũka andũ na nĩ mekũ-incite arĩa angĩ na mbara nĩ ĩkumĩra itũra rĩa Rũirũ. Ũguo andũ arĩa mũikaraga Rũirũ mwĩmenyerere na mũgĩe na gũcokanĩrĩra, na ũndũ ũcio ũngiumĩra ingĩmũthaitha mũtikae kuoya ũhoro moko-inĩ, rekei mwĩke muoe makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha mbara ĩyo ĩgũkorwo kuo ndĩkanenehe. Tondũ no muone ge kaũndũ kanini, tondũ Ngai aranjĩra ge kwambia kaũndũ kanini, no nĩ gũkũneneha mbara itũra rĩa Rũirũ, na andũ aingĩ nĩ megũte mĩoyo yao, andũ aingĩ nĩ megũte property thĩinĩ wa itũra rĩa Rũirũ, kũu ndaria Rũirũ taũni. Kwĩna kũndũ kũngĩ Ngai witũ aranjaragĩria, nĩ aranjaragĩria itũra rĩa Naikuru. Andũ arĩa me itũra rĩa Naikuru, itũra rĩa Naikuru nĩ gũkũgĩa na mbara nene mũno, na ndĩraria ũhoro ũcio itarĩ na guoya, ndĩraria ũhoro ũcio itarĩ na guoya, tondũ ndiaragia maũndũ makwa, njaragia ũrĩa Ngai aigĩte. Naikuru nĩ ndĩronire kwĩna tension nene mũno, na ndĩrona kwambĩtie gũcinwo makanitha na petrol station cigana ũna nĩ ndĩronire ikĩmundio thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru, na nĩ gũkũgĩa na tension, na kũu nĩkuo gũkuma mbara yũke yambatĩte. Andũ a Naikuru, nĩ ngũmwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, cokanĩrĩrai mwambie gũthaitha Ngai kũu mũrĩ, nĩ tondũ nĩ gũkũgĩa na mbara na andũ wafanyibiashara wakubwa mtapoteza mali nyingi sana katika mji wa Nakuru. Petrol station igĩrĩ nĩ ikũhĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru na igũcinwo nĩgetha mbara yambĩrĩrie, nĩ tondũ kwĩna mbara, kwĩna incitement irekwo nĩ andũ nĩgetha kũrũa mbara, nĩgetha andũ aingĩ matuĩke a gũte ũtonga wao na mũtindĩkwo. Itũra rĩa Naikuru, mũrũgame, mũcokanĩrĩre, andũ arĩa mekuo, atungatĩri arĩa mwĩ kũu, ingĩmũthaitha na Ngai, cokanĩrĩriai andũ mũhoere itũra rĩu rĩanyu rĩa Naikuru, nĩ tondũ ti kwega, ti kwega. Wafanyibiashara wenye mko huko, ni wakati wenu wa kuitana maombi, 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 maombi katika mji wa Nakuru, maana Nakuru town kutakuwa na vita kubwa sana na biashara nyingi zitapotea. Andũ a Naikuru, mũcokanĩrĩre mũhoe Ngai tondũ ti kwega. Icio nĩcio Ngai witũ arĩtie matũra mau merĩ na Central as a whole, andũ mathiĩ na mbere na kũhoya na Ngai witũ nĩ akũigua tha. Ũhoro ũrĩa ũngĩ ngwenda kwaria, Ngai nĩ anjarĩirie ũhoro wa mabũrũri matiganĩte. Rĩrĩa ndarĩ haha, Ngai nĩ aheire ũhoro wa bũrũri wa Amerika, ũcio nĩ ngũcoka kwaria. Sasa hapa mi sijui kama kuna mtu ako country inaitwa Mozambique. Mungu amenirudilia tena thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Ngai nĩ aroiga nĩ gũkũgĩa na ng'aragu nene mũno ya mĩaka ĩyo 3, andũ megũkorwo makiaga, watu watakuwa wakikosa mpaka maji. Mi sijui message itafika aje ifikie watu. Koguo kama uko au maeneo na unajua umetoka kwenu, unaweza rudi, aza kujiandaa uondoke, aza kujiandaa uondoke. Ndikana uririkane ĩrĩa twarĩ nawe haha, nĩ ndakwĩraga Nĩ ndĩrona kwĩna mbara gũkũ na ndĩraiguaga hwaĩ kwĩna mbara nene Congo. Na nĩ ndirikanaga ndiahotire gũthiĩ on air, no nĩ ndaragia ngaiga nĩ kũraiguĩkana kwĩna tension nene mũno mabũrũri mau merĩ, na ona Mozambique nĩ gũkorwo na mbara nene mũno na ng'aragu ya mĩaka 3, nĩguo ndĩiguaga roho wa Ngai akĩaria. Na kwĩna kũngĩ Nigeria. Nigeria nĩ gũkũgĩa na gĩthingithia kĩnene mũno, na nĩ gũkũgĩa na weather change ĩmwe nene mũno, na andũ aingĩ nĩ megũkua na ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkũhit bũrũri wa Nigeria. Ũguo okorwo wĩ kũu na nĩ ũramenya ama unasikia yale yanasemeka, Mungu, roho wa Mungu anayaongea katika Nigeria, kutakuwa na earthquake kubwa sana na kutarudi kuwe na weather change, na hiyo joto yenye itakuwa pale, watu wengi watapoteza maisha sababu ya earthquake na sababu ya joto yenye iko Nigeria, itakuwa Nigeria. Kwa hivyo kama uko maeneo yale, ni vizuri kujiandaa mapema na kuondoka nigetha Ngai witũ atũteithie. Na ũndũ ũngĩ ngĩcoka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai nĩ arĩtie akoiga judgment, judgment, judgment. Ũguo nĩguo ndĩraiguire. Na judgment ĩno ĩikũrũkĩtio nĩ Ngai na ũndũ wa atungatĩri. Atungatĩri endwa akwa, Ngai witũ atũheire wĩra tũmũrutĩre wĩra, tũtige kwaria rĩu ũhoro wa makanitha, rekei twarie ũhoro wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, tondũ judgment nĩ ikũrũkĩte na ikũrũkĩtio kũrĩ ithuĩ atungatĩri. Koguo ndĩrenda kũmwĩra nĩ gũgũkorwo na maafa, na nĩ ngũcokera atungatĩri aingĩ na ũndũ wa kwaga kũigua na gwathĩkĩra Mwathani, na ũndũ wa mũndũ kũrũgama na kanitha wake. Nĩ kũrĩ na judgment ĩrekereirio nĩ Ngai, na kuma rĩu mwaka ũyũ wa 2025 atungatĩri aingĩ nĩ megũte mĩoyo yao, makanitha maingĩ nĩ megũka na mathire na mariganĩre. Koguo Ngai witũ nĩ ekũnjĩraga na roho wa Ngai akandeithia, atungatĩri korwo kwahoteka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũtungatĩri mũnene na mũtungatĩri mũnini, tũcokanĩrĩre ithuothe. Hii ni message kwa wachungaji wote. We ũramenya we mũtungatĩri na Ngai nĩ akwĩhokeire, kana no mũndũ ũmwe kana nĩ erĩ ũtungatagĩra, Mungu anataka tuungane pamoja, watumishi kutoka nchi yetu ya Kenya, tuungane pamoja, tuwe na mkutano mmoja wa maombi mwenye tutalilia nchi yetu ya Kenya. Maana roho wa Mungu na Mungu asema ya kwamba ile inafanya nchi yetu ya Kenya ikuwe vile iko ni sababu yetu wachungaji. Nĩ tweheirie Ngai na tũkĩhia, tũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai nĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete, tũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ tũkuĩte kĩhonia kĩa bũrũri, tũkĩriganĩrwo nĩ ithuĩ tũkuĩte kĩhonia kĩa mĩciĩ. Andũ makĩhana tarĩ gwĩtahĩra ũretahĩra andũ, o mũndũ akĩgĩa na andũ ake na akĩmeta rĩtwa. Ngai nĩ araria akaiga tiganai na marĩtwa na mũtigane na ndini, tũcokanĩrĩre hamwe na ũndũ wa mwĩrĩ wa Kristo, tũrĩrĩre bũrũri wa Kenya twĩ hamwe. Atungatĩri, ndĩramũthaitha, tuĩkai a kũnyitana, na rĩrĩa tũretana tigai kuona atĩ nĩ wĩra wakwa apostle ndĩretana. Niĩ ndirĩ na andũ akwa, ndirĩ na Kenya, ti yakwa, nĩ itũ ithuothe. Atungatĩri, Ngai nĩ arenda kũmwarĩria na nĩ aramũhe wani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwarahũke, mũnene mũnini, tũcokanĩrĩre tũrĩrĩre nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ Ngai witũ aroiga ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmĩte bũrũri wa Kenya ũherithĩke, na tũtacokanĩrĩra atungatĩri tũgĩe na gwĩta Ngai twĩ hamwe. We ũtige kuona wĩna rĩtwa inene, ũrĩa ũngĩ atige kuona ena kanitha mũnene, ũrĩa ũngĩ atige kuona ena mbeca. Tũcokanĩrĩre ithuothe, tondũ gũtirĩ maguta manene na gũtirĩ maguta manini. Nĩ gĩtĩo Ngai agagũtĩithia, agagũikarĩria gĩtĩ nĩgetha ũhote gũtongoria andũ arĩa angĩ wega. Koguo ingĩtana Ngai witũ amũteithie tũgĩe na mũcemanio. Ndĩna ndũmĩrĩri kũrĩ Archbishop Harrison. Ndĩna ndũmĩrĩri kũrĩ our senior dad Archbishop Harrison. Nĩ ndinerwo andũ angĩ, na nĩkĩo ndĩramĩarĩria haha, tondũ ĩrendwo andũ arĩa angĩ othe maigue, nĩgetha rĩrĩa ũkũrũgama wetane arĩa makaigua, Ngai witũ nĩ agoka. Ũrerirwo ũrũgame ũcokanĩrĩrie ciana nĩ Ngai. Nderirwo ngwĩre mũtungatĩri na mũthĩnjĩri mũnene ndĩĩte na ngahe gĩtĩo, ũcokanĩrĩrie ciana, nĩ tondũ ciana nĩ irenda kwarĩrio. Ciana iria Ngai witũ aheire maguta na akĩamũra nĩ irabatara kwarĩrio, nĩ tondũ Ngai witũ aroiga nĩ morĩte na nĩ marabatara gũcokanĩrĩrio nĩgetha marĩrio. Na mararĩrio arĩa othe metĩkĩtie na moĩ Ngai nĩ aragia. Nĩo Ngai witũ arenda ũcokanĩrĩrie warĩrie nĩgetha ũcoke ũmere ũrĩa megwĩka. Ngai aranjĩrire nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ndananjĩra ngwĩre ũrĩa ũgwĩka no aranjĩrire nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Wona wetana mũcemanio ũrũgamĩte, Ngai aroigire nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka na bũrũri wa Kenya nĩ ũkũhona. Atungatĩri nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrarĩ nayo yaku mũthĩnjĩri mũnene Archbishop Harrison. Ngai witũ atũririkane. Niĩ ndirĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ njiguĩte, icio nĩcio ndũmĩrĩri iria ndĩ nacio. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Ngai arakorirwo aririe ũhoro wa deportation, andũ aingĩ arĩa makoretwo bũrũri wa na nja, arĩa makoretwo Amerika, nĩ makoretwo magĩcaya mũno makĩria. Na niĩ ndĩraiguithĩka nĩ Ngai rĩrĩa ndĩrarĩ mahoya-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ twarĩkirie mahoya ma thikũ 21 marĩa tũrakoretwo tũingĩrĩte. Twarĩkia mahoya mau, Ngai nĩ aranjarĩirie aranjĩra, nĩ wega ciana iria irarĩra kana andũ arĩa mararĩra, tũrũgame tũmathaithĩre Ngai. Na rĩu barũthi nĩ ndĩrenda gwĩka mahoya. Na mahoya mau ndĩrenda kũmeka online. Na ndĩrenda kũhoera andũ arĩa aitũ othe mena nja. Nĩ tũhoete na andũ a Kenya mũno. Nĩ njĩtĩte andũ a Kenya mũno moke tũhoe arĩa me gũkũ. Na rĩu Ngai nĩ araheire rĩrĩa ndĩrarĩkagia mahoya ma thikũ 21. Aranjĩra andũ arĩa othe makoretwo na nja, mostly arĩa me bũrũri wa America, nĩ tũkũgĩa na mahoya ma online. Tũhoere andũ arĩa othe me kũu, na tũtirahoera andũ arĩa me Kenya. Tũrahoera andũ arĩa othe maimagarire, arĩa othe mũkoretwo mwĩ nja ya bũrũri, mũkiumagara mũgĩthiĩ mũgĩthĩnĩkĩra kũu. Rĩngĩ gũkũ nĩ kwarĩ na maũndũ wathiagĩra, wona waima gũkũ kĩgongona kana maũndũ marĩa matũrĩte makũnyarirĩte, matiagũtigire magĩkuma thutha nginya bũrũri ũcio wathire. Ngai kwĩna maũndũ maingĩ mũno aranjarĩirie, marĩa tũrabatara gwĩka. Nĩ tondũ no muone tarĩ watho ũrarutwo, no kwĩna andũ mateng'eranĩtio nao nĩgetha matikarũgame. Na ndĩraiguire Ngai witũ akĩndeithia na aranjĩra nĩ ihinda rĩa kũrũgama tũthaithanĩrĩre andũ acio. Ũguo nĩ ndĩraigua Ngai akĩndeithia barũthi, nĩ ndĩrenda gwĩka mahoya ma kũhoera andũ othe moimire Kenya magĩthiĩ na nja. Angĩ mena mĩaka matirĩ mahota gũcoka. Angĩ matũraga mathiũrũrũkaga matirĩ nginya maratathi. Angĩ mathĩnĩkagĩra mabũrũri ma kũraihu. Ngai nĩ araheire mũrigo wa andũ othe moimire gũkũ Kenya makiumagara. Na nĩ tũrĩ na mahoya ndĩrabanga manene mũno na ndĩrenda kũmabanga online. Na mahoya mau tũkameka mweri inya na gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Tuesday kanitha-inĩ kũrĩa ndungataga. Nĩkuo tũgũkorwo na mahoya tũhoere mũndũ wothe woimagarire agĩthiĩ mũtũrĩre ũkĩmũriga. Andũ arĩa me Amerika nĩ tũrenda gũthaitha Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ aranjĩraga tũngĩrũgama, Ngai nĩ agarũraga itua. Ngai nĩ agarũraga itua, na matua nĩ magarũragwo nĩ Ngai, tondũ hinya wa, wa, wa mũndũ kana mũtũrĩre wa mũndũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, na Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro na nĩ aiguaga mũcayo. Ũguo ndĩrenda kũmũhe hinya na ndĩmũmĩrĩrie. Ngai ũrĩa wagũthondekeire njĩra, akĩreka umagare, twarũgama na ma, nĩ tũkũthaitha Ngai na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩwe ũgĩe na gwĩtĩkia, tũnyitanĩre mahoya mau ma mweri inya mũthenya wa Tuesday wiki ĩno ĩngĩ ĩroka thaa 5 cia ũtukũ cia Kenya, na nĩ tũgakorwo online na tũgakorwo na Barũthi TV, tũgakorwo live na nĩwe ũgatũtwara live nĩgetha andũ aya mabuate mahoya maya, tũmahoere na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmahonia, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩte na depression, andũ aingĩ nĩ marahũrĩra nĩ arwaru. Tũkoretwo tũkĩhoera Akenya arĩa me gũkũ na bũrũri ũyũ, tũkariganĩrwo nĩ Akenya arĩa me diaspora. Right now they are going through tough times. Tough. Na to US nginya kũrĩa UK na mabũrũri mangĩ. And things are very tough. Tũrarĩ na madam ũngĩ kuma kũrĩa Switzerland, nginya nginya magoti marĩa mekĩrĩtwo kũu mamwe mamwe nĩ Oi, mai. mamahinyĩrĩria, nao tondũ ti citizens he mawĩra matahotaga kũruta mangĩmahe Oi, mbeca. mai. Rĩu gwekĩrwo magoti maritũ, makahinyĩrĩrĩka, makona no macokire Kenya. So it's tough there. Nĩguo nĩ tũraiguire Ngai nĩ arahire mũrigo wao. Ngĩrĩkia mahoya ma thikũ 21, ndaheirwo mũrigo ũcio wa kũhoera andũ arĩa mathire na nja, nĩ tondũ nĩ mathĩnĩkĩire kũu. No rĩngĩ andũ arĩa me Kenya monaga andũ acio me very much okay, na nĩ makoragwo angĩ magĩkorwo makĩhinyĩrĩrĩka ũguo ũraiga, tondũ ũgakoraga mũndũ nĩ athomete nao athiĩ wĩra ũgakora nĩ kuna ubaguzi fulani. Ũguo nĩ ndĩiguire mũrigo mũnene, tondũ andũ aingĩ acio ona nĩ manyitĩrĩire ministry. Ta mahoya maya twahoera bũrũri, barũthi hao watu wamesimama na njia kubwa sana. Na nikauliza Mungu, mbona hawa watu wateseke? Niki kingĩtũma andũ arĩa mararũgama mwanya-inĩ nĩo marathĩnĩka? Andũ arĩa mararũgama maigua atĩ kwĩna mahoya marateng'era, matirenda kũmenya na matigoka ona rĩngĩ ona matikũhota kũmaboro, no nĩ mararuta indo ciao nĩgetha mahoya maĩkĩke bũrũri wa Kenya. Ndĩraiguithĩka mũrigo nĩ Ngai aranjigĩra mũrigo mũnene na ngeretie kweherera atĩ nĩgetha ngĩe na kũbanga. Ndĩraigua gũtirĩ kũbanga. It is now, it is now, it is now. Ũguo nĩ tũkũgĩa na mahoya, na ngugaga tũkameka Tuesday 4 thaa 5 cia ũtukũ, tondũ nĩ mahoya Ngai ena ihenya namo, tondũ ũhoro ũyũ Ngai twarĩkirie mweri 26 mahoya Sunday, nĩguo twarĩkirie mahoya ma 21 days. Na twarĩkia mahoya ma 21 days, ngĩhoya Ngai, ũguo nĩguo Ngai akoretwo anjarĩirie. Na ndageria kuga hihi kwĩ hĩndĩ ũgeragia kwaria na roho wa Ngai, wĩre Ngai, "Mwathani, korwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, reke ũhoro ũyũ ndĩwĩke rĩna." No ũraigua pressure ĩragũcukuma. Ũguo kwĩna ũndũ Ngai arenda gwĩkĩra andũ acio, na nĩkĩo araheire pressure ĩyo yothe. Ndĩraigua nginya ona matingĩthiĩ Saturday, nginya mati ona korwo nĩ kũndũ ndĩrebangĩte ndĩigĩte ngũmeka Saturday ĩno ya okay, no ndĩraigua nĩgetha Ngai witũ areke mambe makinyĩrwo nĩ message ĩno, makorwo tũshare tũshare, nĩgetha magakorwo kũu tũmahoere marĩ othe. Na ũndũ ũrĩa ngugaga nĩ maybe uko pale na nĩ ũrateseka bũrũri ũrĩa ũrĩ, no kũ inbox, ũgũtũ inbox uge bũrũri ũrĩa ũrĩ na kĩrĩa kũrathiĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ, na tũkũhoera kĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na kĩrĩa tũrenda. Tũcoke nĩ tũgũkorwo na bendera icio ciothe, nĩgetha tũkarũgama na tũkahoya mahoya mau na mũtaratara. Ũrĩa ũrahoera Amerika arũgama, tũkarũgama na bendera ya Amerika, tunafuruga tunafuruga na tunaombea hao watu. Ũrĩa ũkũhoera UK akarũgama. Tũrathiĩ mahoya mega mena mũtaratara, na ndĩna ma Ngai ndangĩhe mũrigo akĩmenyaga ndekũmũhonokia. Angĩkorwo nĩ araririkanire Kenya, ndĩrenda mwambe mũrore Ngai ũrĩa ekĩte. Gũtirĩ na tension ĩrĩa ĩrakoretwo kuo, onokorwo nĩ kũraiguĩkana kwa umbali, kwa umbali kuna kitu, barothi, kwa umbali kwĩna ũndũ ũroka. No nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ tũkũhoya, tondũ twarĩkia mahoya maya ma kũhoera andũ aitũ arĩa me bũrũri wa nanja, nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya ma bũrũri wa Kenya, na nĩ tũkahoya o ũrĩa tũthiaga na mbere. Ũguo nguga Ngai witũ atũrathime. We wĩ kũu kũraihu, ũtwandĩkĩre, ũnyandĩkĩre wĩ bũrũri ũrĩkũ, challenges iria ũrathiĩra, tondũ no nginya tũhoere andũ aitũ arĩa mathire. Kana wĩkũ, kana wĩ Tanzania na nĩ ũragerera, kana wĩkũ kũrĩa wothe ũrĩ, ona ndũrĩ Kenya, onokorwo wĩ Uganda na nĩ ũragerera na wĩ wa Kenya, you just SMS me and I know what to do. Na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũrathima. Igua Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tũnyitanĩre hamwe. Na ngĩheana namba yakwa, nĩ njũ ingĩ nĩ mamiũĩ, no nĩ ũndũ wa arĩa matekũmĩmenya, nĩ 0722 29 54 19, 0722 29 54 19, Apostle Jane Kamau. Mũrathime. Good, thank you so much. Ndirĩ kiugo ona kĩmwe niĩ nguongerera. Ngai tũkũrathime we werorera, na we ũgũkorwo ũkĩhoerwo na andũ acio. Na mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo twĩ live, nĩgetha tũhoere andũ acio. Andũ acio mwanarũgama na andũ aingĩ Kenya, kwanakorwo gwĩ kũritũ hĩndĩ ya COVID, mũkarũgama na ithuĩ, kwanakorwo nĩ biacara-inĩ, mũkarũgama na ithuĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ ũkoragwo ũrĩ mwĩhoko wa Akenya aingĩ, no andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ inyuĩ mũno. Mamũhũthagĩra, magacoka makariganĩrwo nĩ inyuĩ. It is your time, na koguo nĩ tũkagĩa na ũndũ ũcio wa kũmũhoera kiumia gĩũkĩte. God bless you so much. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Gũkũhe namba ciao nĩgetha mahũrĩre thimũ, 0798 333 000, 0798 333 000. Hũrĩra Express Terrazzo Center we wĩna mwako handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩgetha moke magwĩkĩrĩre terrazzo wĩ Nairobi na nja wa Nairobi, kaunti ciothe 47. Marĩ na rori ya gũ supply materials kũu guothe na mabundi ma gũgwĩkĩra installation. Gũtiramaka nĩ ũraka mwaka ũrĩkũ, marĩ ho nĩ ũndũ waku. Ndĩgũkũhe namba ya kũrĩa kwa Eliezeri Gardens Kitengela, nĩgetha wabatara mburoti ya 50 by 100, wanrie naniĩ kana Alfred. Namba nĩ 0798008008, 0798008008, kana ya Alfred 0706002338. Wĩgwatĩre mburoti ĩmwe. Project ĩyo ti nene, koguo ndũkae kuoya ihinda inene ũgĩtua matua, nĩ tondũ nĩ ĩragũbatara deposit rĩu ti 300,000, nĩ 200,000, na thogora ũrĩa tũrakwĩtagia 1.3 na 1.4 rĩu nĩ wehereirio ciringi 50,000. Installment package ĩroka mĩeri 800, so nĩ wega waranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũbange. Ndĩkĩrĩrie na kuga we ũroka Kenya, rĩu no wega gũgĩtaũkwo atĩ wĩna handũ ũngĩikara. Rĩmwe na rĩmwe nĩ mũkoragwo na challenges cia rĩngĩ mũtiguithanagia na family, kana rĩngĩ ona nĩ ũrenda kwamba kũhurũka handũ nĩgetha ũcoke ũthiĩ kũrĩa Mombatha na kũrĩa kũngĩ ona ũtanainũka kwanyu. Hena handũ hega tũngĩkũhe ha gũikara, a fully furnished room ĩna indo ciothe, nĩ ta gwaku mũciĩ. Kwĩna TV, kwĩna fridges, kwĩna everything, nĩ ta kũngĩ, nĩ ta kũu woima ũke kũngĩ takuo. Na kĩrĩa ũgwĩka nĩ ngũkũhe namba ya thimũ nĩgetha ũhũrĩre Cool Palace. Nĩ njũĩ mena kũndũ gũthaka mũno gwaku we gũka gũikara, no ũruge, no wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe na family yaku. Wenda 2 bedroom, 1 bedroom, 3 bedroom, kũndũ kũhoreru mũno makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa woka Nairobi na umĩte nja wa bũrũri, it is always your resting place. Na ona ũngĩenda nginya ndereba gũkũgĩra airport na wa gũkũrũria kũrĩa guothe ũngĩbatara within Nairobi ona nja wa Nairobi, ũkũhũra namba ĩno ya 0748 999 000, 0748 999 000. Warie na Cool Palace, ndĩnjũ nĩ megũbanga maũndũ macio mothe. We ũrĩkinyaga ũgĩkinya airport ũrĩ nĩ mũbanganĩte nao, koguo ũkũmakora magwetereire airport, na nĩgetha rĩu macoke magũtware kũu kũngĩ guothe. God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria, gũtwĩrorera. Make sure nĩ wa subscribe, tondũ mwaka ũyũ nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno, na ndũkae kwehera mĩtambo-inĩ. God bless you. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.